Nĩ thikũ igana rĩmwe rĩa 83 mbere ya biringi ya gĩthurano kĩnene huhĩtwo na ng'ethanĩria kĩũteti maroneka kũruta ndwara making'ethanĩra kĩng'ang'a-inĩ hatarĩ kwĩhithanĩra. Ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Mombatha nĩkuo mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hingũkĩire ngoro agĩũkĩrĩra munini wake nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gwĩkĩrĩra kambi-ini na ũrĩa agathurwo hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte handũ ha kũrutĩra muingi wira. Ongea siasa mchana mpaka usiku, na wakati nilisema hivyo nikasema jameni, kwa heshima kwanza tufanye kazi, tutarudi wakati wa siasa ukifika. Nikaambiwa wewe huna uwezo wa kutuambia tuache. Nikasema sasa hii mambo ya kutangatanga ni, akasema wacha sisi tutangatange. Nikasema basi. Kuma ngeithi cia thayo gatagati ka mutongoria wa bũrũri na mutongoria wa Raila Odinga, arũmĩrĩri Ruto makoretwo makiuga niathinikanĩrio na mamwe ma mawĩra marĩa ehokeirwo makineo minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Daktari Fred Matiang'i. Mambo ya kuongea maneno matuputupu huko, hakuna kitu unafanya. Unaenda huko huko kazi haifanywi juu ya gari, inafanywa kwa maofisi, kwa mahospitali. Uhuru augĩte ndarĩ na thĩna na kĩoneki kĩa mũndũ wothe gĩa gũtongoria bũrũri, no ũndũ ũrĩa atariganĩra naguo nĩ andũ amwe kũrũga mbere ya ndarama. Kama hivyo ndivyo umeona ndio inakutosheleza, endeleeni. Sisi na wale tumebaki tufanye kipindi cha siasa sikifika, tutakuja tuseme na yetu sisi. Sasa kipindi ya siasa imekuja na mtatusikia. Tunaelewana? Kuna wakati wa kazi na kuna wakati wa siasa. Agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩruta thirikari yake mahĩtia Uhuru nĩaugire we nĩatuire itua rĩa kũhinga matũ na kurongoreria mabataro ma muingi, no ihinda rĩa kinya rĩa uteti no mũhaka gwe kĩharo. Sisi tumekuwa kazi kama Jubilee. Na kama mnakumbuka mimi niliuliza kwa heshima tu, nikasema jameni, sina ubaya na ambition za mtu yeyote. Kwa sababu kiti kubwa sio ya Uhuru, ni yenu nyinyi. Kweli? Kutoka MCA mpaka rais nani anachagua si ni nyinyi? Hata mimi kura yangu ni moja tu, wananikumbusha kila siku, huyo kura yake ni moja. Ni kweli? Mimi sikatai, kura yangu ni moja tu. Kama ya Mkenya mwingine. Lakini chama chetu cha Jubilee kimekuwa kazini. Mĩario no ya Uhuru ũmũthĩ kĩrire mũhũri atĩ mwatoka wa ndogo yake na munini wake ni waramire na mũndũ ũrĩa agatindĩka hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte nĩ Raila Odinga. Ulikubaliana na ndugu yako Raila Amolo Odinga kuwa na handshake, ambayo handshake ile imeweza kutuletea sisi miradi mingi. Sisi tunawaambia wa Kenya, vote wisely. Tutaendelea kukumbushana. And I am confident, Your Excellency, not for any other reason. I'm confident and I believe in continuity. Vile, juzi walikuwa tonoka. Juzi, they made me an agenda. Walinisema kila kitu. Lakini ile kitu ambayo hawajui mimi huwa sina time na wao. Mimi hata sijui kawaishi. Amwe atongoria arĩa mekũmũmagarĩtie nĩ manĩrĩire ndakainũkorwo ũguo thutha wa gĩthurano twerekeire, ĩndĩ no mũhaka makamwethera handũ ha gũtwarithĩria na mbere ũtongoria wake.